Kuma guko gwa Kameme ikiuga aroke huruko horo tugethie na mbere o riri gutigarite kiumia kimwe aruto makoro magicokereria thukuru kiama kia arutani nene thukuru-ini cia muthingi mari na kigomano gia kwaririria makinya mari megutacukio gutigira aruto matiri ugwati-ini wona macokereria thukuru. Reke tuhiuke nginyagia guku kaunti-ini ya Nairobi kuria kigomano giki kirathie na mbere twikoro twithikiriria mamwe ma maria marathie na mbere kwiyumiria. The teachers of this country, I want to stand before you this afternoon to read the resolutions of this new normal conference meeting, which has taken place today. This is the CAPSIA 16 Annual Delegate Conference. Resolved the following. Number 1, is to approve the financial audited report for the year 2019-2020 financial year and propose the budget for 2020-2021. Number 2 is that the delegates also approve Kiko Njenga and company certified public accountant, Kenya, as the external auditor for the year 2020-2021. Number 3, members ratify and enact the new amendment of CAPSIA Constitution on this day, 28th day of December 2020. Members also agreed to fully support the competency-based curriculum as initiated by the government. Number 6, they also agreed to continue supporting the government initiative of integrating the ICT into education through the digital learning program. Number 7, members agreed to fully support the teachers, the debate and performance contract for effective service in primary schools. Number 8, we also agree fully that we should implement all Ministry of Education and the Teacher Service Commission policies for improvement of education management in our schools and also country at large. We also resolved that it is mandatory for all CAPSIA officials or CAPSIA official bearer or the office bearers at all levels to be attending the CAPSIA conferences and meetings across. Acio nĩ amwe arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano gĩa 16 kĩa arutani a thukuru cia mũthingi, arutani anene a mathukuru ma mũthingi na kwa ihinda rĩrĩ maragĩthiĩ na mbere gũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa makĩgathĩkĩtwo thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa megũkorwo magĩcokereria thukuru nĩ agitĩre kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Na Wanjirũ wa bũrũri kĩrĩ mwena ũcio nĩ ũkorwo tũharĩria riboti ĩno na njĩra ndikĩru thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 1 ũndũ ũmwe na thaa 3. Tũgĩthiĩ na mbere, athondeki irio cia mahiũ nĩ makaĩte nĩ kuongereka gwa thogora cia indo
iria huthikaga guthondeka irio guku makiuga marorete kuremwo ni guthondekaga irio ni undu wa uritu wa kimbeca uria magumeire. Maugite kuongerereka kou gucungiriirie mongerere thogora kuri arimi, riu makiuria thirikari gwitikira kuhura njeki arimi aria methondekagira irio cia mahiu guku bururi-ini. Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria. Kuringana na athondeki a irio cia mahiu guku bururi-ini, kuongerereka gwa thogora gucungiriirio ni kuongerereka kwa indo iria mahuthagira guthondeka, makiuga ona gutuika mabururi matiganite ni makoretwo makiamukira mbura ya githimi kia iguru, mathogora maya mathiete na mbere na kuongerereka, undu uria ukoretwo ugicungiriria arimi kuremwo ni kugura. Tuge mweri-ini wa gatandatu mwaka-ini oro uyu no turagiciragia hihi ni tondu wa magetha maitu ta sunflower, soya, cotton ukorwo mari thi. Ona gutuika indo nyingi ikoragwo ikiuma nja wa bururi ta Malawi na Zambia, athondeki maugite marekuira siasa cia kiuteti nicio icungiriirie kwambatira kwa mathogora, makiuga ciringi ya Kenya ni koretwo icokete thi na njira nene ikiringithanio na dola, na uguo gutonyia indo guku bururi-ini gugakorwo kuri na uritu munene. Wholesale dealers raw materials uria maragura raw materials na magatutambira ithuĩ turi manufacturers twatambira ithuĩ turi manufacturers twambite ku absorb mathina macio ma thogora kuhaica no riu kurakinyire handu tutingihota guthii na mbere na ithuĩ turahambiria arimi mathogora ma irio cia ndĩri, cia ngũrwe, cia ngũkũ na kira kingi githondekagwo kigemani na irio cia mahiũ. Kihara Gathua uria ni umwe wa athondeki a irio cia mahiũ ni oritie thirikari guthomithia arimi guku bururi-ini njira cia kurima mimera iria ingirio ni mahiũ ithenya-ini ria kugura mabururi ma nanja, akiuga uyu no undu umwe ungikuria bururi wa Kenya. Ndeto iria inyititwo mbaru ni mubunge wa Thika Wainaina wa Njangu. Arimi magite kuheo incentives ni thirikari, ugakoraga murimi ucio ona ari mari thogora wa kurima sunflower guku Kenya uri iguru gukira iria rauma na bururi-ini wa Tanzania. So ni thirikari na Ministry ya Agriculture especially icirie uhoro wa kuhea murimi wa Kenya incentive nigetha ahote kurima large scale. Economy ri guthii na mbere na thi tondu gutiri hindi ungikorwo ugetia indo na nja maita matatu muria uratuma na nja. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Orire thukuru ciregereirwo gucokereria muthenya wa Jumatatu kiumia turorete, aciari ni maitikite matuka-ini maindo hari kuhariria ciana ciao gucokereria mathomo thutha wa gukorwo mari micii kwa ihinda. Reke riu tuhiuke nginyagia kaunti-ini ya Naikuru tunyitanira mwandiki witu wa Ng'ombe wa Maina nigetha tutaririe meri matatu megi maini no ria aciari maragithie na mbere kwihariria na kuhariria ciana ciao. Wa Ng'ombe geithika muno makiria mwena ucio wa Naikuru kwerwo atia no tutaririe maria marathie na mbere kwiyumire gwagioka ni aciari gukorwo makigura indo cia ciana thukuru ya gucokeria thukuru orondo umwe na uguri wa mabuku na hihi mabuku kana ona thiini wa ngucio igithikio mbere na kwandikwo maritwa ni mareharirio korwo ciana iko igicokereria mathukuru-ini kiumia turorete kana mweri turorete ona mwaka turorete tariki inya riria mathukuru megukorwo makihingurwo. Ihinda-ini riri turi thiini wa nduka imwe ya wendia wa nguo cia thukuru thiini wa tauni ya Naikuru, na kuria ciari marikitie gwikinyia na njira nene korwo muhuri wa kwambica na wakorwo agikuonia kuria ciari marikitie gwikinyia na njira nene gukorwo makigura indo cia kana wakigura uniform nguo cia thukuru cia ciana ciao niguo kuhikana na mathaa na mahinda mbere ya tariki icio nyicirikitie gwikinya. Ni ukurikana ciana ikoretwo micini kwa ihinda ria hinga o mieri na kuma mweri-ini wa gatatu niguo mathukuru makihingirwo na kuma igwo kwina ira marakio hi uniform nirikitie gukorwo iri nini na ihinda ria gukorwo makigura uniform ingi niguo gutigira ati ciana iki kana thukuru ikihingurwo ni makorwo magicokeria na njira ria gikana makorwo makihariria na njira ria yagiriire. Njitikiria ngorogeranire na umwe wa ciari thiini wa nduka ino akorwo akimenyithia hi wihariria wake ni urikuona kana ni atanyite gukorwo hihi agikorwo agicokia mwana thukuru mweri-ini turorete kana mwaka turorete. Ugikwiria tu ukimenyithia ritwa riaku no ukimenyithia hi we ni wihaririirie gucokia mwana thukuru mweri uyu turorete kana mwaka ungi turorete. Kwa maritwa njitagwo John Maina na kuretwo na changamoto nyingi muno mwaka ucio mwaka urathira especially mwena-ini wa ciana cikoretwo ci mucii na maundu maingi ni macenjetie muno tota ciana ni cinenehete tondu wa gukorwo me mucii maundu ma uniform matingihota gwikira iria mekiraga riu no magurirwo ingi riu challenges icio ciothe combined na challenges iria tukoretwo nacio cia covid
nĩ ciratuhe changamoto mũno ta aciari. No rĩu kũringana na thirikari ũrĩa yugĩte next year January tarĩki 3 ciana cigũcoka cukuru. Ona ndĩ ta mũciari ndĩharĩirie gũcokia kwa cukuru. Ona gũtuĩka financially maũndũ matikoretwo me mega. No tũkwĩringĩrĩria twĩyũmĩrĩrie tuone nĩ macoka cukuru. Ona ningĩ twarora maũndũ ũrĩa mahana kũringana na maũndũ ma COVID bado tũrĩ na wasiwasi ta aciari. Tondũ gũtwara mwana cukuru kwĩra COVID o mũndũ nĩ arakorwo na wasiwasi. Kuga nĩ mask tũtiramenya kana mwana ũcio nĩ egũthiĩ akorwo aikara na mask ĩyo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. But we hope arimũ nĩ magũkorwo me prepared gũkorwo magĩcoach ciana kũhota gũikara na mask. Tondũ ũyũ nĩ tũrerwo nĩkĩo kĩndũ kĩngĩhota kũ-prevent COVID. Mathogora ma uniform ĩno mahana atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku? Tarĩu ndacoka ndoria uniform ndaigua thogora wa igũrũ na gũtuĩka maũndũ matikoretwo financially wega, aciari mena ihinda iritũ mũno. Rĩu tũtiũĩ mũndũ no kũgeria akũhota. Hau hangĩ rĩ twĩre nayo thirikari ĩkĩingĩrĩre. Wĩroreri wa Kameme TV, imwe wa aciari arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia handũ ha gũkorwo hihi makĩgũra uniform cia ciana ciao nĩ gũtigana nĩ mamaharia gũkorwo magĩcokereria mathukuru-inĩ tarĩki icio inya cirĩkĩtie cikĩrorekete gũkinya mwaka ũyũ tũrorete, mweri ũyũ tũrorete, nĩ gũtigĩra atĩ nĩ gwakorwo magĩthagathaga gũkorwo nĩ mathomo nĩ makorwo magĩcokereria. Nĩ gũkorwo akĩhutia ũritũ wa maũndũ megemainie na kana kĩmbeca kĩmũhuko gũkoretwo na moritũ matiganĩte. No ndeto-inĩ ĩyo yothe maina mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na ciana nĩ igĩcokereria cukuru nĩ gũkorwo ikĩgita na ikorwo ikĩgitĩrwo kumana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Nĩ riboti tũkorwo tũkĩrũmania nayo kuma kũrĩ arĩa makĩendagia mabuku, kũrĩa magĩkorwo magĩcora, o ũndũ ũmwe kuma na aciari arĩa marĩ nja arĩa magĩthiĩ na mbere na gweterera gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa nduka ĩno gũkorwo makĩgũra. Na riboti ĩno tũkorwo tũgĩkũharĩria na njĩra ithiranĩte mathaa-inĩ macio mangĩ. No ihinda-inĩ rĩrĩ titikĩra ngũgĩcokia mũno rũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Nungari wa Kamau kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina. Thengiũ mũno makĩria wa ng'ombe wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Ngakĩhoka nawe na ũragĩthiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ciana gũgĩcoka thukuru. Mambũra-inĩ maya ma thigũkũ kũrĩ na mũtugo wa andũ aingĩ gũkuruhania nyama harĩ irio iria mararĩa. No mwena wa Kajiado kĩama kĩa marĩgĩtarĩ a mahiũ nĩ kĩũrĩtie mũingĩ gũikara maitho makiuga nĩ kũrĩ na hũri cia biacara nyama matarũmĩrĩra mĩtaratara mĩiganu na ũguo kũiga mũtũrĩre wa mũingĩ ũgwati-inĩ. Kuria wa Gĩcimo na ndeto ĩno makĩria. Mũingĩ mwena wa Kajiado nĩ ũrĩtio kwamba kũrora nyama ĩrĩa maragũra kana nĩ thũrime wega na ĩgetĩkĩrio mbere ya kũmĩgũra, kuona hũri biacara ĩno nĩ maramakungia wara. Kĩama kĩa mandagĩtarĩ a mahiũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩkĩo kĩheanĩte mũkana ũyũ, makiuga kũrĩ na nyama nyingĩ ĩrendio thoko-inĩ ĩtarĩ ndore wagĩrĩru wayo. If you have more slaughter facilities in a country more than the inspecting officer, then chances are that some of the meat will not be inspected, simply because we don't have enough staff to do that role. And that will give other people an opportunity just to slaughter animals wherever they will be, or in their homes, or in the bushes. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama gĩkĩ Benson Odor augĩte biacara ĩno matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ndĩkoretwo na ũtheri, akiuga mũingĩ ũkoretwo ũgwati-inĩ wa kũrĩa nyama ndwaru. We need to audit all slaughter facilities in Kenya to be sure that the personnel that are in those facilities are actually qualified, to ensure that those facilities are inspected annually, because there are chances that some of the slaughterhouses are not even inspected. Kĩama gĩkĩ ningĩ nĩ maugĩte kũrĩ na hũri biacara aingĩ matarĩ na marũa marĩa metĩkĩrĩtio nĩ thirikari, makiuga kuererwo kwa rũhonge rwa nyama KMC nĩ mbirarũ nĩ gũteithĩtie makĩria arĩmi a mahiũ kuma mwena wa Kajiado. We would love all slaughterhouses, or most of them, to be under such independent authorities. Let us remember that in Kenya, meat inspection has been devolved. Ownership of slaughterhouses is privatized. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo.
Uria wari mubunge wa Gicogo kaunti ya Kirinyaga Njogu Farwa ni atogeretie bunge ya Senate ni kuhitukia watho mweru wa kuramata urimi na wendia wa macani guku bururi-ini. Augite ni uhotani munene kuri arimi a macani kona makoretwo makirira ni kunwo moko urimi-ini wao. Kuringana na Farwa, thegia watho uyu gukorwo na uguni munene kuri arimi ni ukunyita itemi nene hari kuhurana turi arimi ruhonge-ini ruru aria maturite mariritie arimi guku bururi-ini. As it is now, and the manyita factory manyita as low as 55 shillings per kilo per year. Now, below 55 shillings, it ain't about your production cost. They told the Korea Drikanene, Ingrid Oboroyo, Nuguma make sure that Mukurima Morima Wakawa, Muninka Munene, then I need that they are shilling Igarimwe per kilo. That to get Igarimwe and above per kilo. Nitokupata kuga to encourage kulima na through the process ndo kulia economy ya bodi. Ndenda kuga mabodi mangi manja matarama developed countries ni makorowa thoko ya alimi ngithuka ni mega kindu subsidies githa wa subsidies nigu to make sure ati mulimi ndena safa ni ndo akwaga thoko nigu bidisha mulimi agikorowa akirima ararima akimya na akabwa kindu kiega with a minimum guaranteed returns. Wonjoria thini wa kirurumo gia Thompson Falls Nyahururu kaunti ya Laikipia uroneka kugacirwo na makiria onjoria makiuga biacara ciao niciagirite ihinda-ini riri muingi urakungwira mambura ma thiguku ya Christmas. Reke riu tuyuke nginyagia mwena ucio kuria mwandiki witu wa Mohoro Francis Mwangi wa wira gikiri nigetha agitutaririe maria marathie na mbere kuyumiria mwena ucio. Francis geithika muno makiria na no tutaririe mwena wa Nyahururu maundu matari atia. Thegio muno ndiragĩkwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni-inĩ ya Nyahururu na kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ haha ndũgamĩte nĩ kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na onjoria gũkũ hihi makorwo magĩtũtarĩria maũndũ makoretwo mahana atĩa, hihi biacara ikoretwo igĩthiĩ na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha hihi tũmenye kana ũgendi gũkũ ũkoretwo ũgĩtariĩ atĩa. Na rĩu tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria aya arĩa makoretwo gũkũ nĩgetha hihi tũkorwo tũkĩmenya maũndũ matariĩ atĩa. Karibu sana chairman, hapa ni Kameme TV na utaanza kwa jina lako alafu uweze kutueleza biashara kwa sasa imekuwaje kutoka msimu wa Krismasi uanze. Mimi naitwa Samuel Achut. Biashara katika Thompson Falls sasa tunategemea Mwafrika, mwananchi. Kwa hiyo mwananchi ndio tunakula, kwa sababu zamani tulikuwa tunategemea maneno ya wasungu, lakini saa hii vile hata rais alitangaza Waafrika waweze kutembea, waweze kupromote sisi, tunaona ni kitu ya maana sana. Wakati huu kama Disemba watu walikuwa na njaa hapa, kwa hivyo hata biashara ilikuwa sawa sawa, tulikuwa tunafanya biashara mzuri. Kwa hivyo hakuna shida yoyote. Waafrika wako na pesa, wakiambiwa waende kila mahali wataenda. Kwa hivyo tusije tukajidharau ya kwamba hatuna pesa. Mwafrika mwananchi yako na pesa. Kwa hivyo 25 kuanzia 24 mpaka wakati huo bila naona magari yanajaa hapa. Tunakuwa na kazi mzuri, hata wakaenjoy na kuwa na kazi mzuri. Malipo ni sawa sawa. Kununua hapa kwetu hivi vinyago yetu tunauza iko sawa sawa. Haina shida yoyote. Kwa hivyo tunafurahia Waafrika waendelee hivyo sana sana ni mwananchi wa Kenya. Wakenya wako na pesa. Na labda chairman, unaweza uko na ombi gani kwa wale wa Afrika ama wa Kenya wenzio ambao wanaweza kutembea hapa ili kuhakikisha kwamba wanawasupport nyinyi na kuwapea pesa ili kuhakikisha bado mnaendeleza maisha yenu? Waafrika watu wa Afrika wanatoka mbali, wanatoka Mombasa, kila mahali Kenya mzima. Kwa hivyo wale watu tunaona hapa ni watu mbali kutoka Kisumu, Mombasa, kutoka pande hii ya Isiolo. Kwa hivyo hakuna mahali watu hawatoki. Kwa hivyo hii kirurumo inaonekana ni kama imeshika nanga, kusema ya kwamba hata watalii wanapenda hii kirurumo. Kwa hivyo hata Waafrika sasa wamekubali kukuja. Kwa hivyo wanakuja mzuri. Na kwa kila kazi chairman, lazima kutakuwa na matatizo kidogo ya hapa na pale. Hapa ni matatizo yepi ambayo mmekuwa mkiyapata?
hapa sisi sioni matatizo. Ile kitu ninaweza sema matatizo ni ya kwamba unajua hata Waafrika wakikuja wakinunua hatupati pesa ile vile wazungu tunapata. Kwa hivyo ningependa sana sana county sana sana governor wetu Ndaito Mureithi atukubalie, last year tukukata license, watukubalie tukate next year 2021 watukubalie tuweze kukata license, watusamee hii imepita. Kwa hivyo saa hii ndio tumeanza kuona kitu ya kukura, hata tunaweza kata hata license ya mwaka 21. Thegio makiria uguo niguo maundu magikihana guku tauni-ini ya Nyahururu ati agendi no marathi na mbere na gwikinya guko gutigirira ati ni mahura njeki onjuria a guku nigetha gutigirira ati ni mathi na mbere na muturire wao na njira iria yagiriire. Na ngicokia Mohoro mwena wa studio handu-ini ha muhuri wako wa bisha wa nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Thengio muno makiria Francis Mwangi wa Wawira kuma mwena wa Nyahururu ni undu wa riboti iyo. Reke tutamburuke nginyagia mwena wa Gicua-ini na gukoragwo ari mutugo oro mwaka andu gutungana mwena wa Jomvu hari kwirorera mashindano ma tutaro unduire uria urahariri kana uharagiririo rita rimwe oro mwaka. Na mwaka uyu thengia moritu maria marehetwo ni king'uki gia COVID-19 magana mandu ni mareyumiririe mashindano-ini ma mwaka uyu kuri ikundi ithatu ireyumiririe hari kuhitaitanira thiini wa mashindano maya maria marugamagirwo ni kigina kia ubunge kia Jomvu. Ahotania mwaka uyu ni gikundi kia ngari kia BMU aria marainukirie ciringi 30,000 marumirwo ni gikundi kia Mikindani BMU aria marahotanire 20,000 na kio gikundi kia Jomvu BMU marari namba 3 na marehotanira ciringi 10,000. Tumefurahia kwa hayo mashindano yetu. Leo tumefight, tumekuwa kwanza, Mwenyezi Mungu ametujalia, na hata naomba Mheshimiwa Badi Twalib azidi kupata umri mrefu ili mashindano yaendelee, yazidi kuwa mazuri zaidi. Shukuru sana, kwani kila kipindi cha mwaka kifika wakati kama huu, wakati wa masiku kama haya watu wameboeka, yeye huleta rapsha kama hizi. Wasanii mbalimbali kutoka Tanzania, kutoka Uganda wako hapa. Kulikuwa na race boating hapa ya maana sana, ili kwamba vijana wanajumuika, talenti zinaangaliwa, waimbaji wako hapa. Ama kwa kweli ni shukurani sana kwa Mwenyezi Mungu kumpata kiongozi kama yeye anayejali maslahi ya umma na vijana. Mimi niko hapa kuja kushuhudia mashindano ya boat racing na face painting, na tuamshukuru mheshimiwa wetu Badi Twalib, manake yeye ndo anayetusaidia katika mambo haya yote. Yatusaidia kwa kuinua vipaji vidogo vidogo vilivyo chini. Na nia na madhumuni hapa Mkupe ni kutekeleza ama kudumisha utamaduni wetu kwa kufanya competition ya boat racing, lakini tunatumia local canoes ambao ni madau ya kawaida. Hino activity tumefanya kwa muda mrefu. Tumefanya takribani karibu miaka 5 iliyopita. Lakini mwaka huu imeungwa mkono sana. Hata mnaona wananchi vile ambavyo wamejaa hapa, wamejaa kwa wingi, na vile vile tunaona kuwa participation ya Kenya Navy katika competition hii imetupa nguvu kuwa ni jambo ambalo ni la kuendelea mbele. Ko ni mwena wa Gicua-ini ni ndagikimenya niki mundu gwetwo Jose Karaniova Kamara gikijitaga na hinyogo ndagikiona mwaga uria urakiri mwena ucio wa Gicua-ini. Wikinyeria hau reke twikire gaturumo mohoro maitu gitauna tugucokerie ngatho cia mwanya ndukorwo tugitungana oro ringi thiini wa mohoro maitu ma matura-ini. Ni ngitwo Nungari wa Kamau na ndiye kiuma nyika tuma na Wanjiko wa Njuguna hiana miaraho miega.